Good. Nĩ wega mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ twarikia magathĩti rũciũ nĩ ũhoro gũthira rĩu reke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na thĩinĩ wa studio ndĩna wakiri Patrick Ngũnjiri kuma kũrĩa Othaya county ya Nyeri. Ti mũgeni mũno mũciĩ ũyũ nĩ okaga na tũgacira mũno maũndũ makoniĩ ũrĩmi. Amu nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera arĩmi. Na ndĩreciria nĩkĩo hihi wakiri Patrick Ngũnjiri ararĩ kũrĩa Karau ihinda rĩa ciumia ithatũ hĩndĩ ĩrĩa kũrekagwo kampeni cia ithurano arĩo ũhoro-inĩ ũcio wa gũthaitĩra na gũtetera arĩmi. Wakiri Patrick Ngũnjiri, geithĩka na karibu sana Inooro TV. Asante sana, nĩ wega mũno Kamau. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa ceceni ino itũ twendete ya Inooro. Naguo. Nigetha tuthii na mbere gũthathaũra maũndũ marĩa marĩ kitaifa. Na makĩria mũno marĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Olkarau. Rĩrĩa tũrarĩ na gĩthurano kĩnini kũrĩa Karau mweri 16 July. Thursday ĩrahĩtũkire. Kiumia gĩthiru. Ta twĩre atĩrĩrĩ wakiri, tondũ we ũrarĩ kũndũ gũkũ rĩ. Na maumĩrĩra rĩu nĩ maumu rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũraragia na andũ kũu Karau rĩ. Na nĩ wega tondũ we ona ndũrĩ wa Karau wa Othaya rĩ. Andũ maraugaga atĩa? Okay. Nĩ wega mũno na kiu nĩ kiũria kĩega. Mbere ya tuthii hau rĩ. Ngwamba gũcokeria andũ a Karau ngatho mũno. Nĩ tondũ rĩrĩa gĩthurano gĩkĩrekagwo ũngĩrarorire ũrĩa mathabu macio maikarĩte. Nĩ ta Goliath na Daudi na Goliath. Nĩ tondũ twarora tũrĩ ta DCP maũndũ marĩa tũrabĩcĩte mararĩ manene mũno makĩria. Na ngwĩciria thĩinĩ wa Proverb 21:31 yugaga atĩ mbarathi ĩharagĩrio nĩ ũndũ wa mũthenya wa mbara, no ũhotani umaga kũrĩ Jehova. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho mũno makĩria tondũ against all odds ni turahotire gukorwo tuhotete. Sammy Douglas Kamau wa Weru agatuika niwe mujumbe witu wa mbere irigithathiri ritu thĩinĩ wa National Assembly kũrĩa thĩinĩ wa Karau. Na koguo ti ũndũ turoya na njĩra hũthũ nĩ tondũ all odds na gĩthũngũ wa against us no nake Ngai aroka na njĩra nene na aratũma tũtuĩke a kũhota. Naguo andũ a Karau marauga marutirwo wĩra. Okay. Marauga ati ona itungati na gikorwo ni kuri andu njamba Kamau ni araite ndona kwaja matongoretio ni atumia andu patriotic andu mendete bururi wao andu mendete nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi ni andu a Karau. Tondu marauga ona twareherwo state resources ciothe, twareherwo tutaru, twareherwo kamugithi, twareherwo iratu, twareherwo gas, ithui kiria turenda ni maendeleo na tutirenda andu aria marakunyanira ruriri. Tondu githurano giki kia Karau ugu turahotanire ni turacokeirio kana ithui ta nyumba ya Gikuyu ni turacokeirio gitio kiria turaimitwo. Turaikaigwo twara maitho tukarumwo tugatharauirwa no gitio kiu ni turacokirie thiini wa kuria Karau, thiini wa Olkarau. Riu ri uguo turonire Olkarau ri ukirora ri bicheo no tugeneyo Mount Kenya, no tugeneyo Kenya. Uguo netaguo Kenya renda, netaguo ona kuria kũngĩhikuhana ũgĩciria reke twanjie na Mount Kenya tucoke tũke Kenya. Tarĩu kũngĩgĩa gĩthurano Murang'a, kũgĩa gĩthurano Kiambu, Kirinyaga, Embu na Meru, hii nĩ ũndũ ta ũcio. Ũngĩrora history rĩ kĩama gitu tucoke na hau 2012 hau ũguo rĩ nĩ kũrĩ na kĩama gĩtagwo TNA na nĩ kwarĩ na by election kũndũ gwetagwo Kangema. Nĩ ndaririkana. Na TNA hĩndĩ ĩyo ĩtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta ĩkĩrũgamia mheshimiwa wetagwo Ngahũngũ Ciria acokire kũhurũka. Tyrus Gahu. Na kĩama na TNA ĩgĩcinda. Ucoke ũke fast forward oku turari Karau ri kuri by election yari ruriye na gicoka tukigia na kihotwo ni UDA tugicoka tugithie kundu gwetagwo Kiamba Kiambu very young party UDA na kihota
na no gukurathire history ni irecokerire o ku Karau. Okay. Haya. Ugo ni kuga atiriri. Yes. Mood iri ari thini wa Mount Kenya. Kiama kiria kirahura musharisha. Kiama kiria kiri na wave. Kiama kiria kirathana ni giki kia DCP. Na tutongoretio ni muthuri Mugathe Rigathi wa Gachagua. Neguo. Haya, andu ri ekio giki goria atia. Wathikiriria andu Karau ri kana guku kirima ri ni Gachagua mendete kana kurakara marakarite ne thirikari ya Ruto. Gwiciria ni maundu meri. First of all, ni marakarite muno ni thirikari ya President Ruto. Ni undu uria imekite thutha ithui kumira 2022 na gwikira thirikari ino iriho thini wa power. Na magacoka makona ni matuikite betrayed. Na betrayal yambiririe maundu maingi makiria muno kuhagurwo kwa Mugathe Rigathi wa Gachagua. Okay. Koguo marakara mariho no nake Ngai agatutumira njamba ya bururi, njamba ya ruriri iria ira resonate noria na marakara macio ma andu aitu agatuika mutongoria kuringana noria andu marauga ko ni maundu macio ni meri na no igua muno Rigathi wa Gachagua kiuga ati andu a Central Kenya, andu a Mount Kenya nio meraga mutongoria uria agwika. Koguo he marakara macio hena betrayal, hena guthukirio biashara, hena gucinirwo maundu maingi, andu kufutwo wira thini wa thirikari kuma region itu na maundu macio ma misgovernance marongoreirio ruriro rwa Gikuyu na Mumbi. No tatwira tiriri wakiri Ngunjiri twina mwiroreri kabireji gechia bururi ri kana Ruto thi meneno ge ya bururi ni twakirora Mount Kenya aya angi maroiga atia na taruhe mĩario yajetie kwario president agetarwo ati futa andu acio futa Gikuyu aria wandikite ni marakuregire riu anjia gwiciria horo wa kungi no hakinya handu Gikuyu ke kwate keigwo kando ni kabira ici ni ndarora to ni thirukagite Kenya na ni narata kuma kundu kuingire ti region nyingi cira support thirikari ino. Okay. Na gwiciria andu a Karau uria marekire ni maraheire Kenya kindu gitagwo template ati equally thirikari ya UDA no ehotwo ni mwamenya twathire mbere uria gwathire tutigukiugira haha no ni hata ndakire mbere ona ni ndonire hatire kihoto kionekanire hau. Koguo ri Karau ni rariirie bururi wothe nerera bururi wothe atiriri ti kuiganu guikia kura waikia kura ri hari step ingi hau mbere ya kurangira kura kurangira kura tondu tiga kura twarangiire tiga kura ciarangirwo ni andu a Karau gwiciria ni tungagire na resort different no riu ni tuwi undu tutekire mbere undu tutekire kuria kwikura na by elections ati muingi ungenyitana wina kauli imwe ni ukuhota gwikia kura na urangire kura. Okay. Ndamakire muno muthenya ucio wa ithurano jigwite commissioners IBC magna press conference dukana yekirwo kana kura yekirwo no ni ndaiguire commissioners makiuga ati wona mwaikia kura inukai mwaikia kura tigai kuringa guikara hau polling station ine inukai ugakiyuria ati commission ino na referee na yagire gukorwo iri independent ri niki kiratuma iri andu maume police station mainuke hihi hari undu moe ware wa ku facilitate mikoreno yokaga ku attack police stations nigetha makona kaundu ka masses police station raithi. Koguo Karau ni rariirie Kenya irarehe njira njeru ya gutuma kugie na free fair credible verifiable accountable elections gethurano. Koguo Gikuyu gitikaigwe tage gutiganirio ne kabira cingi gitigotiganirio uria turekire ni kuonania uria under the circumstances especially riria referee aroneka IBC nirateithiria andu aria ngiri Gikuyu ni kiraheire bururi wothe andu a Karau ni maraheire bururi wothe template uria twagirire gukautuiga gethurano. Okay. We tondu rari ground ino ri ni uronire magoons
ugo kurerwa ati agaketa ture agikonera ciamaniri namo wakiri ke gwire guzi ciahanaga dimwere na no ndaugite mbere watiriri andu akarau matiena thina by the way ona ko githurano giki kiratigirwo gikwo ni andu akarau andu acio kenda marwagira giti giki matiari na thina they were just in a normal competition thina urarehirwo niki ni mikora ni guns na nima ni maraingi tondu ona ithi kuria turakoragwo guthiri mundu rakomaga handu hamwe maita meri na njwe mwekeo jokeria andu akarau ngatho kwaja mutimia kuria ndirakoragwo gwitagwo hara Mihutu Primary School he mutimia wetagwo nyina Chege na mwana wake wetagwo Pastor Njuguna magatuhingurira murango kwao mirango ya magatuheirio na mai tugakomaga ku tondu nduramenya wathi mukawa no cio ngiriru mwiwe ngina ngatia kogwo gunzi cirare nyingi muno andu akarau ni matu hostire muno timu ya DCP irari kogwo the around the constituency polling station sure the 144 ni twa hostirwo ni andu akarau na ni ngatho nyingi muno kuri riu nike wira wanyu rari uriko nike mureka wira wituri na inyu ni murari na goodies ni wa mbere ndathire ndumitwo ni Rigathi wa Gachagua ndathire kuria Karau kururuira gitio kia nyumba ya Mubi undu ucio niguo wa mbere ni tondu wa haria turatindikitwo tugakinya na andu aitu noguo marekite aingi amwe mari kuginya mweri mugima kogwo na gwiteithiriria kiama gitu hamwe na machinery ira irekiritwo ni kiama kumateithiriria kuruta wira nao kuma guide na tondu ngethi tukiri ateti na kumba guide nigetha finally mechanism ira irekiritwo ni kiama tutongoretio ni John Medho senator witu jaba ya ruriri na Wanjiku wa Muhia na secretariat ira irareho riu twakithi polling station ira mundu arokititwo nigetha urute wira na andu acio mari kuma mwike mobilization na mu make sure station iyo ni mwa deliver kuri kiama gitu kia DCP okay no ni murakire ona nyu na tunyamo murakiheaga andu mutinathi moko matheri ithuĩ tũrae na to goodies ithuĩ tũrae na mwathani na tũrae na kanua gaitu tondu andu nyu mutinahe na bia iriko DCP no mukiaga beja iriko munene kogwo ri ningi matua ni matuitwo andu akarau ni matuite matua ati ona warehe boti ona warehe kamugithi ona warehe iratu ona warehe besha nyingi muno ona warehe state resources uhingure registry wiki atia andu acio ni matuite matua ati ithuĩ mwisho matikedia ruriri ona ria turoga makirwo harambe ku mauga tutikwendia ruriri harambe tutikwendia ruriri yes uramaanisha atia tondu ne njiguite kaundu gaka muno kuma kwa DCP na nenya gutaukwo kwendia ruriri ni atia I need to understand kwendia ruriri tondu nducio nimo ugaga muno nimo gwetaga muno kwendia ruriri ni tuiguaga atiriri na kuria tumite ri na kuma hindi ya independence ri gukorwo uri against murugamo uria wi ruriri-ini ri kuni niko kwendia ruriri gukorwo ukiruta wira na andu aria maratuhinyiriria ri kuni kwendia ruriri gukorwo ukiruta wira na kungaura mutongoria witu uria twathurire na kura million 7 point something million Rigathi wa Gachagua ri ukamungaura ri kuni kwendia ruriri kogwo in other words ni betrayal mundu wothe utari thiini wa majority ya ruriri uria turauga okay yes haya tajira tirire wakiri Ngũnjiri Patrick nondo wa hihi mundu oterega Kenya na ndiroria ciuria ici ate dioi ni ndiroria handu-ini hako ndiroria handu-ini handu aingi a Kenya mahinyiriirio atia ni thirikari a Kenya mahinyiriirio na njira imwe one kuragirwo ciana cia Gen-Z kuongererwo magoti matarenda uhoro wamo housing levy sawa utumagirwo nguni riria for example hindi ithurano kana hindi yake kana hindi ya
kana hede ya demonstrations niguo na generally kuimwo haki ciao cia gikatiba tariria murenda kuthi kuririkana for example sabasabari kauni kaundu very harmless koguo ri onoguo ni tutikitete ni tuhinyiririo magoti amwe kufuto wira especially andu aitu ara mari thini wa security agencies ni afuta wira muno ara mari thini wa KRA ni afuta wira muno andu ni macineirwo bill biashara ciao kuria Gikomba kuria Githurai na kundu kuingi koguo a Kenya makiria muno andu a nyumba itu ni ahinyirire ni thirikari no githe gutire andu a cai mongereirwo T levy 0.8% ya value ya cai iria irendio ikongererwo hari cai uria urendio kuria Mombatha ona no ahinyiririe no githe hatire njira cia gukinyira kihoto iria mundu muhinyiririe afatie kurumirira na wewe wakiri Akenya namathiete magoti ni iguthitanga thirikari kuganira mahinyiririe maita maingi yo ndakura ya cai nithito igoti-ini yes iyo ndakura ya goons andu ni mathiete igoti-ini kuga ati mundu wothe muthigari wothe uroka thiini wa urathie kurehe ku maintain peace akorwo na ki ndakorwo ena hooded neguo koguo tuthiite igoti-ini wakeri maundu maya gucenjia wega fiuri completely ni gucenjia thirikari kuhitukira ballot na niguo rugendo rwa turambiririe kuria thiini wa Karau haya kuria Karau ri nigetha tuikirie wakirire kurari andu kenda kurari ciama ithatu iria murikitwo muno kiama kianyu kia DCP kiama kia kirathana kia UDA na kiama kia Jubilee ciama ici ciothe ri DCP nikio kiama kiria kieru muno ici ngene ciama cio kuretwo kuo ne kuga o githurano gioka Mugikuyu akagia kiama kieru o githurano gioka Mugikuyu ninge ni wocio ni ohire mbigiga twari na Jubilee ndu ndonera agire kuraigana ria naita kindu twari na UDA yathuritwo Gikuyu guothe DCP ni ragithurirwo first born ni kuga o githurano kiriukaga Gikuyu gigacenjia kama yo ne history itu na tihinde yambiriria tondu riri ongirora wega no thome history ri 1992 ri twari na kiama kimwe ciari nyingi kiria twari o Ford kia NAC etigo tukinyitana na andu aria angi thiini wake kumia hau tugithie TNA tukinyitana URP kumia hau tugithie Jubilee UDA riu turorete kiama gitu kia DCP so that is part of our history kato tari witikio wote tari wona ati undu twetikanetie wake uteti tari ukiona kundu tari South Africa we kiama kina miaka igana UK ciama cina miaka mingi America no guku ri I think gestation period ya ciama citu thiini wa guku Kenya ri tiga hii ODM ikarete muno ri ona karu ni mathirire tiga hii ni ODM ikarete miaka mingi muno ri ishingi cikoragwo ciri ciama seasonal kuringana I think it's just uria makeup ya siasa citu cihana na personality also na personality tondu wa komoi wa Kibaki ndariho for example nona na ndiriho Uhuru wa Kenyatta ako riu ndari thiini wa political scene Jubilee ndiriho maybe twagiriro kurwo tukirora mbere tuone atiriri kiama ta DCP ni tugikuria nigetha gikorwo kiri kiama gia posterity na ni ndirona hau niho tuthiite tondu aikoro tuna mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ni ararera andu angita Karongo wa Thang'ori ni ararera andu angi yanga ta Senator Kafajoni Medhuri younger people it's just about succession planning koguo ciama cigikona succession planning maybe tugakinya ha tukona kiama ta ANC tukako ha tukona kiama kia Conservative Party kuria ciama ciri miaka mingi muno koguo hau hena thina wa ati tutireraga yes it is succession planning tungirora atongoria itu na Rigathi wa Gachagua ni maita maingi ici nicio ciana iria ndirarera ngacitigira ruriri undu ucio gihanika ri no tukona kiama kira transcend ithurano giki gathi kingi thank you reke twambe twikirie ni tugucokereria tuthina mbere na kurora maingi ona maoni manyu maria muratuma thini wa studio twina wakiri Patrick Ngũnjiri mweroreri ndugathie haraihu titaguko kumago Oh
ndukahetũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*282#. Nĩngwĩrĩgagĩrĩra nĩgũgũkorwo na biriani no handũ hoguo nĩ mũcere wa ndengu no we ndũkamake niĩ nĩndĩrakenerera njagĩrĩirwo nĩ gũikara nake kana njikara nawe haha waikara naniĩ mwahikania ũgũtũra nake nginya tene wetoka iũka nguonie kĩndũ rĩu nĩ ũraria naniĩ nĩ mĩtugo wĩnayo mĩega kana ĩkũhĩga mũno we rĩu nĩ waigua tũkĩaria na Mr. Dalmia ndũkarie rĩngĩ gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena maumagarire matekũhũra riboti tukaigue kĩrũya tukaigue karatina gũtoĩkaine kũrĩa matũraga o harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori kũrigwo atĩrĩrĩ kathire kũ ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao nĩ tũkwendete mũno nĩ tũkũmicaga ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ nyitanagĩra naniĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ thabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inooro TV. Good, thank you muno. Nĩ twacokereria tũrekererie ndereti ĩno tũrathathaũra maumĩrĩra ma ũteti thutha wa gĩthurano gĩa kũrĩa Ol Kalou. He mũndũ wĩtagwo Martha Munyaka. Martha Munyaka nĩ wa kuma kĩrĩ Mũkũyũ, akondirahĩtie kĩrĩ Mũkũyũ nĩ kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ, aranjĩra ngũgeithia mũno. Na nĩ Martha. Nĩ ũmũĩ, anjĩra ngũgeithia mũno, na aranjĩra he kĩama mwakoragwo nake na mũkiuma kũu rĩ he rwĩmbo rũrĩa mwaumire mũkĩinaga. Icio tũtiaragia. Tũtiaragia nĩ maũndũ marĩa twekirwo. Ngwĩciria ũrĩ twĩta hamwe nake twarie maũndũ matiganĩte ma kĩama kĩu. Nĩ marĩ maritũ. Tondũ kĩama kĩa ũteti gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana atĩa? Kĩama kĩa ũteti kama ũgĩciria nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna reke tuge democracy na kĩndũ gĩtagwo patriotism na mũkorwo mũcirĩte atĩ ithuĩ objective witũ nĩ ĩno, eyes on the ball, tondũ kĩama kĩu twarĩ ngwĩciria kĩarĩ gĩa conmanship. Ndikwenda kũrĩa maingĩ ũhoro wa kĩama kĩu haha, no nĩ ũru mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ contestants aingĩ mũno arĩ a kĩama kĩu arĩa ũmũthĩ ona matingĩenda kũigua ũhoro wa siasa. Mũtimi ũmwe atigire, kandidati ũmwe atigire family yake arĩa magũkũnda Dagoretti, atigire family yake njĩrĩte kũmũkora Kinshasa, Zaire, DRC. Akĩngĩmũria nĩkĩ wekire, hihi maũndũ ma Kenya ndatiganie namo, ndathamire gũkũ Kinshasa. Nĩ maũndũ marĩa onirio na maũndũ mangĩ matarĩ mega, tũtigũgĩthiĩ hau. He mũthuri ũretwo Kĩbico wa kũrĩa Othaya Shinga, Joseph Kĩbico, andũmĩra message njĩra atĩ gũkũ Othaya tũrerwo barabara ya kũruta Gĩthagara nginya Mairo ndĩrĩ yekirwo rami, ona gũtuĩka mũjumbe wa Bugwai na inatwĩraga atĩ ikamagwa rĩ njoku ĩrĩa rĩ njoku. Akerwo Karau nĩ ratunirie ũrĩa tũgeka na atongoria tacio atĩ angĩkorwo we no andũ ũrera atĩ kamagwo ĩrĩa rĩ njoku na gũtirĩ maruta tũrona rĩ wembe ni ule no ndona hena ihinda rĩa kũruta wĩra ũcio hakĩna mwaka mũgima tũngĩgathurana mwaka ũmwe aborore mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku nĩna mĩhĩtũku andũ akarĩma matũire karĩma thĩinĩ wa Othaya merĩirwo maĩ matũire metereire maĩ mĩaka ĩna. Mũjumbe wa Inaina aratũmire engineer handũ arehe maĩ maitĩke thĩinĩ wa kĩrĩa maitĩke thĩinĩ wa machine rĩ kĩrĩa aratũmire nĩ ma engineer after 4 years. Macio nĩ mamwe koguo rĩ nyota njema honekana asubuhi mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mwereirwo. Yes. Okay. No nĩguo ndauga atĩrĩ wakiri Ngonjiri no hena ihinda
aria mwako mohita okorwo ni megukiruta wira ucio aya nukugwetete horo wa cai ndaririkana wewe muteteri muno wa andu a cai tatwe ndeto ici cia cai niki kirathiaga na mbere na kwanyu thaya gwi cai muingi hari regulations ciathondekirwo iria irambiriirie mweri imwe wa April mwaka uyu wa 2026 ikiuga ati cai wothe wagurwo thiini wa Mombatha utanekirwo meri uthii na kuria uthii kuria urathii thoko cia nanja urihirwo igoti ria 0.08%. 0.8%, sorry. 0.8%. Now igoti riri rirekirwo on the value ya macani, value ya macani. Na ni ukujuritie kiria kiratuma andu marakario ni thirikari ino ya Ruto. Haya, historically cai witu thiini wa kundu gwitagwo Kiambu, Murang'a, Nyeri, wabate Tharaka Nithi uthi ginya Meru ukoragwo ri cai premium na grade njega muno urehaga price iria nene muno thiini wa thoko $4 3.8 $3.5 ucio ni cai wa goro ndakwira igoti riri niria based on value ya cai uguo ni kuga atiriri aguriri ni magutiga kugura cai uria wina goro mathi magure cai wa kundu kungi uria wina raithi na no cai wa kundu kungi kuria cai wa raithi kuria ukoragwo umite mwena uria ungi wa West of Rift uguo ni kuga atiriri agikorwo cai wa Kangaita urare wa $5 ri cai wa Ngere urare wa $10 uguo ri cai wa Ngere no wa 3.5 ri cai ucio ndukwamba kugurwo ndagika iyo ukwamba kugurwo uria wa raithi ukwamba kugurwo ndagika iyo ukwamba kugurwo uria wa raithi sawa sawa koguo factory citu ikaforcwo tondu itirakenda kuiga macai thiini wa kiria ri itenda kuiga cai thiini wa thito maikurukie bei nini nigetha nigetha cai wa andu agicoke kindu gitagwo reprints cai ungi akwendio ri ucokagio thito uricokio hindi ingi thiini wa thoko uri reprint no ore uracokio maita maingi noguo uranyihia bei koguo ri tukona igoti riri tiriega muno hari ithui andu East of Rift ni tondu ni uratu force twendie cai witu na bei ya raithi na nikiona cira wathire igoti-ini ona gutuika revikire oho we umete kundu ku arimi uciragia ati horo wa arimi ni wa metero wa mahira ni majiri gutua ona marakiendia makondofia ndio kague maigana ona ndamateithiria muno makihanda miti policy ndirenda muno ri tugika urimi na njira njega ri na muno twike validation ni kuga atiriri kahua gothaya ni turi ginya mill kaume uthaya haria gatuya-ini kari gathondeke gathi straight supermarket either ni Magunas ya London kana kundu kungi agikorwo cai witu kana kirimo gitu murimi aka benefit wega oriria product iyo ekaheo value ikatuika value ona cai ula tu importaga cai tu exportaga cai uguo tutige ku export cai witu na makunia uthondekwo uri cai wa Shinga kana uri wa iria-ini very nice wikirwo ginger wikirwo indo ici ingi ciothe cinnamon na ki uthie thoko uri uguo wathi thoko hindi iyo niyo mukuria akona mbeca iria ndirauga riu ndonaga mbeca but ni korwo no ikorwo ci nyingi muno na nikio tukwenda ginya indo citagwo common user facility iria irikagwo validation for example gucia ni gukama Kang'ata arenda gwika guku kiria guku Murang'a which is a brilliant idea igikika ri arimi aitu makuona mbeca common user facility ni kuga atia ni kuga atiriri tutingihota ithuothe guthondeka no tunyitane ithondekwo handu haria ithuothe turithiaga guthondeka na niguo mekaga Dubai guthondeka cai witu wako ndenda ku package cai witu ri gabuka ni ngukatha 5 njuke thondeke cai wakwa
ngania nake ri au ka thita kana gundi thiku ithatu riu no ni mwanyihia hathara na okundu kwa ka factory icio iko ni handu hamwe ni handu hamwe riu ukakiriha oriria wi ku riria wahuthira kindu kiu and by the way uyu ni undu wa promise to ginya ni President Ruto ugucia kwa remire niki riu ndiramenya kira gitumite hareme but yari kaundu very attractive tondu kau niko kagerehe maendeleo by the value addition ni ere maga muno yes yeah no ni kira tutireka maundu deliberate ma guthondeka value addition rumuri ta DCP to muracindire karauri riu maundu tamaya ni muko ndio no ria murakena ndi turakena tukagoca Ngai tondu oguo munene raugire gitigi kirutangira cindire gwiciria mweku ndangirari handu hega ndangirari handu hega na ni tukwenda atiriri by the way ndangiri hega niki institution iria cihetwo wira ri for example ta ABC ri for example ta National Police Service ni tukwenda ni tukuria institution icio cirute wira independently utakwirwo thie haha for example National Police Service kuria twari kuria Mihuti Primary School hari na borithi ta about 20 na nigukiria angi makiri na matari uniformed ni uramenya mahitia maria borithi mekire especially ara mai na uniform na ara mai na numbers it is looking the other way atiriria guns threaten guka take over polling station o matri na ru ona tita mariku kugo it's an act of omission ukerwo wagiriire ukorwo ukirangira no ukarora mwena uria ungi guns shirute wira so independence ya borithi ni afata number 2 no ginya to dismantle this informal system of governance including guns ishire no ginya agikoni to kwenda kuri clean bururi witu no ginya andu acio ma dismantle kugie na accountability aria mena mahitia aria mahuranire witima aria marahuranire kuria Karau manyitu matoro igoti neguo toro tukinyite handu ati andu acio ni maruraga Karau na maprado ona ha mutati aumagira githie aumagira ngari ni iguru aumirite hau na mushinga arathi ekite uguo nigetha endie guoya nigetha ekire andu guoya matigathi guthurana so this we don't have never seen this in Kenya koguo this must come to an end by the witima ni kwanyu ni uthaya witima ni uthaya wale ku hendio mweri 25 wa 25 wa January mwaka uyu ndakire ku kanitheni ngari yako kihuro rithathi 3 na undu uria shocking ni ati ginya umuthi ona toro ni kureka investigation gutiri mundu uri wanyitwo ono mwe agatwaro igoti kuma January gutiri mundu wa gikokea witima uri wanyitwo gutiri namwe ni moikaine tondu mari locus amwe ni moikaine andu ni moya ndo witima ni uyu no haya riu kwaga kunyitwo kwa mundu kuma hindeo ri ugacora bica hana atia ugacora bica ati we thirikari ri ni uraterorete guns tondu ko thuraterorete guns ri maundu mane kurugama mangirugamite ni tutigaye kwirwa ati ni gugwikwo investigation turenda kuona investigation yekitwo na matunda ma investigation na tuambiririe ora twika ma witima tuambiririe ginya na Karau tondu imagine mwanake wakuaga ndo police station ndirari wira wake ari mwanake wa nduthi wira wake ari kugira andu akimatwaraga police station but kwa munja kamuru kwa mutino agicamania na gucici na mwanake ucio arahurwo na aroragwo koguo u ni bururi uri kutwinaguo kamwana kanini karapa nation ni undu wa kumira in a democratic process iria etikretio na katiba koguo ni katiba ara defend araruta wira uria ahetwo ta Mukenya wa gigatiba akuaki twamuraga niki na andu aya mamuraga ri ni mari nyitwo koguo minister ni atige kuga ni gwikwo uchunguzi acha ni gwikwo
na mundu uria ukuoneka ena mahitia atwarwo igoti-ini na tuone ni gwathi uguo. Haya legio wakiri Patrick Gonjiri no agithio ni mburu wa Mureithi aranjira kamogethia wakiri mburu wa Mureithi na wakwa nyuthaya ndamugeithia muno kai wina maciria mariku mothaya mwaka uyu ungi. Okay. Ni kiuria kiega muno tondu tukoragia cia karau. Nie ndi mururiri wa gite kia mubunge o thaya na kiama kia Democracy for Citizens Party kiama kia DCP. Na koguo ndira hope rita riri tondu rita rake ndirakirwira ati andu thaya ni makuhe tigiti wa DCP na nigetha tuhote kurwiraga na gucokia hathi na pride ya andu thaya thiini wa bururi wa Kenya. Mwandiki wa magatheti wetagwo Boniface Gekadi ni arakugeithia ni arerorera ndereti ino ndamugeithia muno Gekadi. Riu guko kwa DCP ri ahuraniri ite matigo kingiha muno nomination ri igeko atia ugeciria tondu riu ithuothe Gonjiri Kamau Wambugu othe turi okuo Kenothia ithuothe tuko na turenda tigiti uyu. That is the beauty of democracy. Na mutongoria wa bururi na gatiba mutongoria wa kiama gitu kia DCP Rigathi wa Gachagua na gatiba yitu ni yugwite ni kurikoragwo na a democratic process ya nomination. Na wenda kumenyaga niguo ugakorwo ri ni wonire nomination cia Olkarau cia DCP free, fair, well planned. Kwa ithuothe ni twitikitie na korwo 10 tareu thaa turi andu atatu ni twitikitie na ni twiritwo na ni tureoreire Karau ati ni gugakorwo na free and fair nomination. Rigathi wa Gachagua twirite inyuĩ rugamai lakini lazima muingie ground. Thie ikurio thaya thie Shiga thie Mumboini thie Gachami wethe kura. Koguo the more the merrier. Ora kiama kire kina andu ngino kiragira riu ene wajeti guthio thaya ni kuyendia na kwendia kiama ni Kawau ndida muthaya kuma ndahotwo tuturite na andu acio kuma mwaka wa 2024 no ngada hurukire da kigua ruo na ndakirira na ndatiga wakuhotwo ri no ngada hurukire mweri mwaka umwe. Koguo andu acio tuturaga nao turaga horo wa kahua turaga horo wa macani wa mithako programs cia youth makanitha guthii guteithia andu aitu aria mena mathina. Koguo ni ndurite kuria thaya thini wa crowd. Oguo kuhotwo kwiruo kuhotwo kwiruo ona muthuri gwetwo mucina reke tumwire arahotirwo tu ni undu wa andu aria marari nao. It is painful to kwiruo kuhotwo riu ni rugano rungi kuhotwo kwiruo kwaja gwa siasa ri thina waku ri wiragwo atiri Patrick Gonjiri ndukamake guku guothe nowe guku guothe nowe. Koguo we by the hwaini by kuria guothe wiritwo nowe ri ugakorwo kuri kuingi muno. Resort cigioka cigakorwo cirina wa 98 toy wa Jubilee ndugetikia. So it is na ndio ni uhete andu indo cia na ndio hiri andu besha rucio wa Jubilee ndegwo no orahiaga andu mai so in fact ona ciama ni ciagirwo kuona psychosocial program matigatiganĩria andũ arĩa marusi matigatiganagĩrio oro hindi oro yo akagia a period yake ya kuhona assistant na kiama tondu it's a painful process nani kuri andũ matamaga nyũmba nginya mieri na mieri agwa so it's painful nituriaria ka experience ka uria guthia riu ndenda ugio horo na ukiuga horo he undu ndaigua mwega wa gweta program cia youth nikimureka nao. Okay, youth undu wa mbere uria ndiramera no nginya twambe to make sure ni magĩa na gĩthomo kĩega. We have to get a good education haria hothe ungihota. We wathoma na wagĩa na gĩthomo kĩega ri good for you to ni kuona wĩra na ni gwĩka biacara. Wa kerĩ aria maina talent cia mathako tukamahe forum iria makorwo magĩthaka mĩthako yao na together andu scouts aria magoka kumona aikone good footballers aikone andu ega marathaka mubira wega magathii na irabu ici ta Gor Mahia na ira ingĩ makagekerea. Wa kerĩ ni kuri ICT tariu ndana program ya guthondeka ICT centers in all
all the constituencies na all the wards tukorwo ati ni turathondeka ICT center hari andu mararutira mawira kuma kiria ona kuma murimo na mararutira wira meguku so kwepa program nyingi muno twina cia youth digital economy ona modu mangi ta kire blue economy. By the way, ono jigo thatu kireherwo Shinga Dam haria tureherwo gataru kamwe kana twiri twi damu njega muno itagwo Shinga Dam tungireherwo gataru kamwe kana twiri no tutarithia wega muno kogo twina program ndito muno na njega ya andua ya ethi na kuma incorporate kinya hari utongoria tondu as you said ciama citu ni thiaga cihoereire uguo twiko twina leadership na nginya youth even in our campaign teams tuko twina youth nigetha tumomente magathi makimenyaga thank you muno wakiri kiuge uhoro riu acokothaya magaithia muno okay ni wega muno kana ndakena muno ni undu wa chance twakona nayo ya ko tugithathaura maundu ma bururi ona hamwe na marahania thini wa Karau igi kiuga ati ithuĩ ta bururi turore muno oro wa gatiba itu ria twahero 2010 na tuhote uko tukimirumirira thirikari ireke all independent institutions kana National Police Service kana IBC cirute wira citari na interference na andu thanda mageithia muno riu tondu munene randumite kuria gwitagwo Karau na wira ucio ni turarutire wega na uragira riu nitugucoka thaya tumecoke ground wira uria turathia na mbere kuruta tuthi na mbere gukiruta kurio thaya. Asante sana and God bless you. Asante thank you muno ona wera thimirwo oho wakiri Patrick Gojiri reke tukinyie hau nigetha Professor Paul Keficho oke twarie riu cia muturire mwirore ndio gathi haraihu ngwiraga titaguko komagwo Njoroge rutha rwa kiumia kimwe tu rutha rwa 1 week na ndangĩkĩria rũra sainirwo thikũ 5 1 week na ndonia nĩ maũndũ mothaya muno nĩ akũgeithia thank you andu ingi ungirora aria tuhotete gukorwo tukiandika guku ni ayuthi so aingi ni mokaga maki expect uyu ni urimi uria moi wa kahua gukua ndona mai macembe wira ta ucio no riu moka guku niguo mokaga makona haiya kuhandira ni train gwikira yani wira wina giko gutire na ndaka na gutire kurirwo wi kahua-ini niwega Ngai kiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tariro tutwari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithuĩ kwĩgira nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *8